Ngucanio ya mugunda wa Mwea ikoretwo ikihiriria o hindi. Undu uyu ni utumite kanjo ya thuri kaunti-ini yo kumenereria atongoria thuri a kaunti yo makiuga matire na undu mekite kunina ngucanio yo. Ni vindi maramukana niyo marathondekire ndeto icio cionthe ukarabati wa Mwea na nigetha macoke maribure na ndeto ciingi nigetha mone umaruvu. Moigete ati kahinda-ini gaka twerekeire ithurano cia mwaka ukite riu ateti ni mambitie kwaririria ciigi mugunda ucio ari ta njira imwe ya gwetha kura. Atongoria kuma 1978 aria othe twanathura gutire waneciria uvoro wa Mwea. Matariria ati atongoria mwe kaunti-ini yo makoretwo kamiti-ini ya bunge igie migunda na gutiri undu ona umwe mekire guteithia ona kunina ngucanio yo. Athuri acio a Nyagi ya Ndariri moigete atongoria acio matiagiriirwo ni gukorwo makihingica muingi na mugunda ucio kuona o ni moete undu ucio makigeria gwetha kihonia thutha wa atongoria acio gutiganiria aria mahutitio. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Wanjiku.